mũthenya wa bunda ũkũngũagĩrwo rita rĩmwe oro mwaka rĩrĩa arĩithi na ene bunda macemanagia hamwe kũheo mathomo ma ũramati wa bunda oro hamwe na kũgĩa na mweke wa bunda ciao gũthondekwo. Ene bunda kuma Ndũndũri na icigĩrĩra ciayo makĩamũra mũthenya ũyũ kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Ndũndũri. Ũhoro wa bunda ona nyuĩ nĩ mwana ũrĩa citũteithĩtie, tondũ ona nginya rĩrĩa tũrathiĩ kũhanda mĩtĩ kũndũ thĩiniĩ nĩcio tũhũthagĩra, ona ngwĩciria nĩ mweyonera ũmũthĩ. Na njuge ona rĩrĩa tũrarĩma tũrĩmaga kũndũ nginya thĩiniĩ, tũhũthagĩra bunda icio kũinũkia waru, kũinũkia mbembe, kũinũkia kĩrĩa kĩngĩ. Kwoguo bunda nĩ itũteithĩtie mũno makĩria. Kũrĩa guothe twaikũrũka gũtirĩ nginya kĩĩ, ona nduthi kana ngari, ona itinga rĩtingĩhota gũka gũkũ. No nĩwona mĩtĩ itũ twakua na bunda kuma kũrĩa rũgongo twamĩrehe, twamĩrehe haha. Na twarĩkia gwĩkĩra mĩtĩ ĩno itũ, na nĩwona nginya bunda citũ nĩtũcioete mahũa kuonania gĩkeno kĩrĩa twĩnakĩo nĩ tondũ wa bunda citũ. Nĩtũgũcoka tumĩre harĩa kĩwanja bado bunda icio tũcihe ndawa cia mĩnyoo, ona cithondekwo magũrũ. Na bunda ĩngĩkorwo na gathĩna o gothe, bunda ĩyo nĩtũkũmĩthondeka. Makĩaria kahinda-inĩ rĩo kau, atongoria anyiti itemi na arũĩri a ihoto cia bunda a gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Kendat magĩcakaya wongerereku wa ũici wa bunda na ũthĩnji wacio, ũndũ ũrĩa maugĩte wayo gũcũngĩrĩra kũhuka gwacio kuona iticiaranaga na ihenya. Bunda tũngĩenda itũre, tũtingĩenda bunda ithiĩ na mbere gũthĩnjwo, tondũ nĩ irathĩnjwo mũno. Na tena nyamũ ici citũ ticiaranaga mũno, na tondũ iticiaranaga mũno rĩ, cingĩthiĩ ithĩnjĩtwo ũguo irathĩnjwo, ithiĩ na mbere ikwaga kuongerereka mũnyama ũyũ nĩ gũthira ũrĩthira, na ciana citũ nĩ kuga cikaugaga kwarĩ bunda. Njuge bunda nĩ mũnyama wa bata mũno harĩ mũrĩmi. MCA wa wondi ya Ndũndũri augĩte ihoto cia bunda nĩ ikoretwo ikĩagararwo na njĩra ya kũigwa ũru na kwaga kũrũmbũiyo, o rĩrĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩramatwo wega na njĩra nene nĩ ũndũ wa ũteithio wacio kũrĩ arĩmi. Nĩ maũndũ fundamental, ona gũtuĩka andũ matitĩkaga serious tondũ marona bunda tarĩ o kawaida, no nĩ unyanyasaji na nĩ kũhinyĩrĩria bunda. O ũrĩa twĩragwo raiti ya mĩbugo yothe, o ũrĩa mũndũ akoragwo na raiti, ona mũnyama onake nĩ akoragwo na raiti. Na bunda raiti ciake nĩ ikoretwo ihinyĩrĩirio ihinda inene mũno. And this is the time tũkĩre na tũnyitanĩre. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Kendat Martin Mwiti augĩte nĩ mehotorete gũthomithia arĩmi ũrĩa mabatiĩ kũmenyerera bunda ciao, gũcirigita oro hamwe na gũcirũmbũiya. Igoti nĩ rakĩhingũrire bunda cianjie gũthĩnjwo, kwoguo andũ nĩ magitĩre bunda ciao kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Nĩ ciakĩrwo tũnyũmba twega, kanyũmba gataraura, kanyũmba kangĩ kena mũharatĩ hau na andũ ha kũnyuĩra maĩ, ikahingagĩrwo kũrĩa ciarĩkia wĩra, igekĩrĩrwo irio hau ikarĩa, na hau aici matingĩona kamwanya ga gũcia. Nakuo kaunti-inĩ ya Baringo, anyiti itemi na ene bunda nĩ mamenereria itua rĩa igoti rĩa kweheria watho wa kũgiria ũthĩnji wa bunda, itua rĩrĩa maugĩte rĩacokirie bunda ũgwati-inĩ mũnene. By the time in span of 5 years, that is by 2023, the donkey will become extinct. Inasaa kwa mwaka mbili ama mwaka tatu, inasaa moja. Che, sasa ikiuswa, ikichinjwa, ikiharibiwa, ikiibwa, hii bunda ikiisha, hii watu watatumia nini? Ngozi ya bunda iko na pesa sana hata kuliko nyama. So mtu akiona njia mzuri ni bunda, sababu bila watu wasingatii sana ndio anapata nafasi ya kuiba na anapata pesa kwa urahisi sana. Ni mambo ya property level tu ndio inachangia watu wanaiba punda. Maugite kweheri kwa mukano uyu ni gutumite wisi wa bunda ucoke na mururumo munene, na uguo kuna arimi moko. Girifotra Inoro TV kuma kauntini ya Nyandarua, jitagwo Peter Mwangi.